introduce our guest is here. Hi, ladies and gentlemen. Shouting too much. Take care of our guest. By the guest, you had a word. Kitaumana. Hata yeye anajua kitaumana. Mimi mliniambia nileta nisilete nifanye nisifanye. Mimi mtu ajaribu kuniolota. Mimi ninaleta wageni kitaumana. Tufanya guesswork. Hata anasema msilete science. Jorua neiga darada kwa bago. Atini recommend. And then you guess. I don't again what I get master baby. क्या? Ate nimetoa msikiza wa Kenya. Mimi nasikizanga ni wajanyarari awameshindwa. Bring it up, bring it up, bring it up. Hi, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Give. Zipapa, give it up. Ladies and gentlemen, give it up for Jorua Yakobi on May 15th, 2025 from all corners of the world. We are happy to introduce to you Jorua Yakobi. Happy Kelele Jorua from all corners. We have a man from one corner. Ora dietigirete ne intro ya horo. Ora ko ida ruguru medana ne ongire. Rukire gwe kana guthimira mwero ucio. Ore maroka ndugageri we ututhio mbere. Ada matire oru na mundu. Ada ne andwega. Omuthe toti siasa ri. Omuthe turenda kumenya kanyoni ni muthemba. Yes. Aya mare athe na gwa Kenya siasa. No tutikaga siasa ri. No kuria umite. Aya. Na kwagirite kwagira. Kogis corner. Good. Watiga kona riu woka wi kogi. Rona mwajiga handu gakona-ini. Tokoiga handu gakona-ini. Riu ndirigua ndiri okona. Ndirigua ndi omucii. Na wendete kona. Yes. Na guku ni kundu kwega. Ni ndona uguo. Na ni njundu woka guku gwa Kameme nduri weka show gwa Kameme. Na riu we no andu ikaga interviews. Yes. Uka interview ginya atongoria bururi. Ugeka atia. Riu twatiga interviews ku. Nona ko muthukanagira riu twatiga ko twambe tumenyete riri kogi uyu to nie ndimuye kogi kundu kwendagio thimu ri ndamumenyire I think I number 1 brand ambassador wa Damas Spares ri kogi no gicoka ngeigua ati ona ni arugamaga agakogi ciathire ciikurukire riu maundu magakorwo mega nigetha next week twerere part 2 ya mugeni witu uria wiruraya guku gwitagwo gwa Kameme guko turatukania gutukania maundu magakorwo very good and very nice. Karibu Kameme. Asante sana. I love your voice. Dakena. Ninyendete mithiga bueno deep. Megai. Okodo gaire gathemba boni akaheana gacai uguo. Aokarumiria. Tauga oma. Oh my. Uigiririku. No shaba. Ela ukiregenywa sai. Karibu sana. Ndagaretia tene kure voice over guku. No itiagikinyire. No gutwira. No nginya uri twira. No nginya ndeta. Karibu sana. Asante sana. Ithia muthikiriria wa Kameme. Ningwenda kwithia muthikiriria wa Kameme. Yes. Haria hothe maratwirorera na gututhikiriria. Kona ciothe haria mugambo wa mugikuyu na royo rwake rugwikaga. Yes. Ndimere haria njikarite umuthi ni handu ndaniriria ndikahika nini. Wow. Na ngakorwo ngiri na passion ya gute kumumemerekia. Riu maundu magithii gicage munege. Koguo riu ndi ndrona is one of my dream. Yes. Nitarikia kuhinga. It will come true. Wow. Na riu ngeithia andu akuria gwitu. Kundu gwitagwo Karangi. Yes. Mudoro. Ngeithia my mom. Yes. Kuria etagwo nyina wa Kogi na andu othe itura ritu. Yes. Yes, ndimere riu ni ngire mitambo-ini. Karibu sana. Asante. Riu tatwire maritwa makwithio tukuwe Kogi, MC Kogi. In fact tukuwe MC Kogi, a very corporate MC. Yes. That I must say. A very corporate MC. Twanaruta wira ugakorwo wi handu wi MC kaigwa you are very corporate. Riu tumenyete riri Kogi yo maritwa make ni mariku.
marito mako magifande jitagwo Kevin Aya Koge Jenga. Aya wetagwo Kevin Jitagwo Kevin Koge Jenga. Ati Koge u Jenga. Rero Jenga turigwa tugethithimo. Ndako ndoga ile gucogera ngone. Ngabe yari andrari. Kogo byari yothe ngicogera. Ukageria kumekera. Rero korwo ni ngwire ngire guria na. Iga Jenga wethimo. Baba watoto. Okay. Dale nyita. Rĩu ndakuregota tukigira bithi. Ti andoru. Uri thitima. Ni andega. Very good. Na rĩu Koge witũ ri. Kelvin Koge Jenga. Koge aciarĩirwo kũ? Koge aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gatundu South. Gatundu South. Kũndũ gwĩtagwo Kiganjo. Handũ hetagwo Mundoro. O we wa Gatundu South? Kũrĩa kwa Kagombe. Kũrĩa kwa Kagombe. Na Kenyita. Ati handũ hetagwo atia? Mundoro. Mundoro. No rĩu gĩcagi gitu gĩtagwo Karangi. Oĩkaine Karangi ga Kũrinũ. Karangi ga Kũrinũ. Nĩ Akũrinũ ingĩ kũu? Kwĩ Akũrinũ ingĩ arĩa nginya matenjagwo. Aya moyaga raini. Nice. Andũ mũtangĩkara na wĩtukanĩtie na ũkwera raini. Ũgaciarwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo atĩa mami witũ? Etagwo Rosemary Wanjiru. Rosemary Wanjiru. Na mũthuri wĩtagwo David Jenga. Rosemary Wanjiru. Na hĩndĩ njĩrĩga kuona ũmakĩire nyũmba njega mũno. Rosemary Wairimu. Wanjiru. In a family of 7 siblings. Haya. Ngakorwo ngĩrĩ matũkĩra no ũmwe gwitũ. Ngakorwo ngĩrĩ last born. Wĩ wa mũico? Ndĩ wa mũico. Na nĩkĩ ũtarĩ wana? Na nĩguo last born cie wana? No kũgeria ũkĩhanyũkaria na mahinda. Wana ũrĩa ũkunyona Gideon witũ enaguo. Wana ũngĩ nyona Samidu enaguo. Karaiko nĩ twĩ ma last born. Kana nĩ kũũmĩrwo nĩ mũtũrĩre. No kũũmĩrwo. Hĩndĩ ĩyo mathe araruta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Mami akũrĩte akĩrutaga wĩra wa kũrĩmia. Kũu matũra. Agathiĩ gũtua macani. Gũtua macani. Macani. Agathiĩ agagĩtua macani. Nake mũthee araruta wĩra ũrĩkũ? Onake arutaga ũcio. Nĩ arĩmi. Nĩ arĩmi. Kwanyu kana kũrĩmia? Kũrĩmia. Kũrĩmia. Nĩgetha rĩu tũkĩhote gwĩthoma. Rĩu tũkĩrĩ andũ aingĩ. Rĩu kũingĩra cukuru kũ? Kũingĩra cukuru hau wĩtagwo Karangi Primary. Na no kũingĩra natharĩ? Natharĩ yetagwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri natharĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ Karangi Primary School. Na rĩu nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma wega. Wĩ kahĩ Kogi? Na ngahĩtũka. Na nĩ ũkũingatũrwo bithi? In fact hĩndĩ ĩyo rĩ tũtiarĩ na bithi ya kũingatwo nene tondũ twakoretwo kwa gĩthomo gĩa tũhũ. Rĩu arĩa maingatĩtwo nĩ arĩa marĩ mbere yakwa. Rĩu wakoraga twathomaga na ciringi ta 300 itiagaga. In fact ithuĩ nĩthuĩ tuoraga arĩa angĩ makĩingatwo. No nĩ twakoragwo tũrĩhĩirwo. Struggle ndĩarĩ nene ta arĩa makĩrĩ mbere yakwa. Rĩu twagĩkorwo ũguo ngakĩrĩkia cukuru na ngahĩtũka. Nĩ wahĩtũka? Ũkũgĩa marks cigana? Nĩ ngũhĩtũka wega na nganyita marks yo 281. Kai, sorry. Nganyita 281 marks. Nĩ njega. Out of 500. Nĩ ũgeretie. Ngeretie. Ndakĩrĩ above average. Ndakinyĩtie nuthu. Nĩkĩ Mwaũra araiga atĩrĩrĩ atĩ Kai karĩ mwana. Akuga wekĩte 700. Nĩko ndibatha ĩramũkũria. Haya 281. Na rĩu ũgwĩtwo high school ĩrĩkũ? Ngetwo cukuru yetagwo Kĩmũnyũ high school. No ndiathire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ yarĩ na goro hĩndĩ ĩyo. So what I did, ngĩthiĩ cukuru warĩ na imba hau wetagwo Kagio Secondary School. Kagio Secondary School. Nĩ day school, Kagio day school. Ndathoma. Na ndarĩkia nginya form 4. Na gũthoma wega? Wega. Gũtirĩ na struggles cia bithi tondũ arĩa na kũrĩa nĩ maumire nĩ marateithĩrĩria hihi bithi yaku? Bithi ya high school ndĩarĩ nene. Tondũ twathoma na kĩndũ tamu ngiri ta 11. Na aciari nĩ mararĩmia? Rĩu baba nĩ apacire 207. Rĩu ndigĩtwo na mama. Ũtigĩtwo na mamu wanyu. Akĩrutanĩria. Na nĩũkĩoĩ narrative ĩrĩa yakĩrĩ hau mwana. Watigwo wĩ high school? Ndatigwo ndĩ class 5. Mũthee nĩ ahurũkire? Ndĩ 207. No. Rĩu ndagĩũka ndagĩthoma. Ndaingĩra cukuru rĩ nĩ ndathurirwo ndĩ form 1 ngĩtuĩka the president of the council. Twa cukuru ya form 1 ciothe form 1 2 and 4 cukuru yothe na ngĩgandũgwo na principal. Rĩu sometimes ona nĩgwakinyaga ngĩregwo ta mbeca cia remedio akanjĩra enda uchukue pesa ndoya akanjũria umechukua pesa ngapi ngamwĩra 20,800 akanjĩra leta 18,000 icio ngĩakandigĩra. So tũkĩgĩa ndũgũ nene mũno ngĩũka ngũrĩte ũguo so na ngĩakorwo ndĩ na bithi balance
ndaithingatagwo riu nanga kuria ngicoka ngikinya form 3 ngituika chairman wa CU ngatuika chairman wa CU no akiona ngiri muhonoku ngicoka no nginya thaa ici okay ni tuguthi kahora ngicoka ngithie form 4 ngituika head boy wow riu ngikorwo ngiri hau niho akigerire discipline uguo gukugerangia ngikirikia yes na ngikia form 4 nginyita ndikagio nginyita D+. Ene wageria. Ndanyita D+ ri. D dog jega ya muongerero. Ngiuma. Ndauma cukuru ri. Ngioka Juja. Utokete Juja ri. Riu kuria muci waumira ni uraruta wira wa macani na maundu matiganite. Hari high school. Aha. Ndiarutaga. Tondu ndauma cukuru na ndikarire. Ndokire nyumite. Nara mairagiria kuma tene. Tondu thukuru ndoka gucera sister yakwa Ruiru. So ndari mwatuku na Nairobi. Riu ngirikia cukuru ndokire njikurukite. Ndaikarari hau haguikara nitira hawa eke tojie D+. Ndagutwara wega muno ndwareta wega muno gatonjereria hau ha D. Mundu gwitwo Njenga witu murio wa Njenga uyu ni Kelvin Kogi. Kelvin Kogi ni warikia na woka Ruiru wina D theru ndoka Juja woka Juja haiya na we mugeithie ni andu aingi muno na ndora bai kura ndurathikiriria ground ndu tuthikagiriria riu tugaga atiriri ira ndiona wa meigua ri tutigukiuraga ningi ciana na no igua thoguo ndariho baragwa muthome bi nginya thaa mugwanja nyanya no riu mamenya ni ndikuo matiri uhoro meguthikiriria aya ni andu wega riu no kurekia stress riu ningi twakiaga gugithikiriria muthuri uyu ri na no igua ithe ndariho ati ni agugicoka ndaithe kana ya nyina ri ithe tutinikinyaga kuraga kuhuti uguo noguo niguo mukikuyu ombitwo mugikuyu ti wa kuraga ithuĩ tuthinjaga nguku mburi ng'ombe indo ici cia kuria ti andu nyingi no kurigwo andu a guthinja ni twamatigĩire na kuria riu ri ukanjunja ndoka Juja ndandikwo mukawa-ini wetagwo Brohon Hotel haiya wakari wiki ni wetha wira ndetha wira riu ndandikwo ndathambagia cioro kuu Guy, I love this. This is what I want to hear. I mean, you know, this is what I want to hear. Ati unaweza osha choo uende ukafike hizo level. Ai. Riu na ngathambiria customer ngari free. Riu magiuka hau. Ndonaga to tip. Mwana. Riu ndi hau ri. Chairman wa board. Ati mukawa uyu wetagwo atia? Wetagwo Brohon Hotel. Brohon. Brohon Hotel. We haria farafara ya Juja. You are washing the toilet. I love this. This is what we want to hear. Na riu ngagithambiria customer ngari moka. Riu tiku rimwe ngithambiria muthui umwe ngari. Ari chairman wa board of governance ya Chania Boys. Akijuria thomete nginya ha. Na ngikimwira na ngikimwira rutiria ritu riakwa. Akijokia thukuru. Haiya. Ajokia Chania Boys. Ndacoka wacokera ndacokera etagwo ate muthuri uyu nigetha tumucokeri ngatho etagwo Mr. Kamau ndacoka Chania ndathoma mwaka umwe ndanyita C+ ni wongerera ya 54 from D+ to C+. Wow ya 54 oi kuria Chania ni ukwira andu ni urathambagia ngari ndungimera in fact ona riu mukuru acoka kumenya ndacokire cukuru njikarite muno tondu no kire na Juja kwa your sister ndekarire muno kiambe miaka ta iri gwitare ndambata agicagi gikiuma hau na C+. Wow. Ya 54 by then tare ya mwa Kenya ko ndathomire wow gigitindikana uguo na maisha na wathomithio free free wahingoroka Juja kwa your sister no sister kwa ikaraga Ruiru ndonire wira Juja ndakomborete kanyumba twarihaga 800 riu ndaikaraga hau o gwitindika uguo pole pole wagia C+ ndagia C+ ndagicoka ukihasu that is now 2016 iroka kuingira tutiakingira siasa cia 2017 ciari cia Jubilee ndaumira ndauga nenguruga magiti kia MCA kuria gwitu haiya uraihoria uguo umete nduguthi college asa ndikomba guthie kaya ndoa nao seriously ndagithie ndambia guthikua nengwenda giti ndaruta poster ndakiuga nengukienda na ndiri kindu ndaumira twacemania na mutha Moses Kuria arugamite riu akienda giti kia MP by then ndasapotaga mutumia wetagwo Joyce ni ndiramenya Joyce wa the late MP Kuria akiona haha hena kindu na akinjoya akijararia kurugama akijara tuikare na kambi-ini yake na tugithiururuka akihituka giti akendua chairman
wa uwezo mbeca iria cietagwo revolving funds ciaheanĩtwo every constituency yaheagwo milioni 16 so ciaheanĩtwo 2013 cia Rilan koguo nĩ ciambĩte kũheanwo ikundi koguo niĩ ndakorire kiti ĩyo ĩtarĩ na mbeca nyingĩ tiga andũ arĩa makĩrĩhaga magĩcokia ndaikara na kuria ndaikara rĩu nĩgetha ũheo mbeca ici nĩũrahota mathabu nĩ rĩu gũkĩrĩ chairman we no approve after the fund manager agĩka documentation na paperwork rĩu no gũveti ikundi koguo ndabataraga ũhoro mũnene ndĩkũu rĩ customer andũ marehe mbeca maihũria form rĩ nĩ mabataraga proposal na andũ aingĩ aitumia matiĩ kwandĩka proposal so by then nĩ ndamandĩkagĩra proposal ngamarĩhia ĩtondũ kĩ kwandĩka ngakũrĩhia 4,000 ngakwandĩkĩra proposal nĩgetha yũke thiĩ through so gũtiarĩ mbeca ciarĩho atĩ nyingĩ nĩ iria ikũrĩhwo nĩ ikundi ciũke icoke ũhe andũ angĩ njikarĩte ũguo rĩ now that is 2019 ndĩ kũu koguo ũraikara o mũciĩ ndikara mũciĩ ndĩ Gĩthũrai ndĩroma Gĩthũrai ngathi Gatũndũ nĩ ũkomborire nyũmba rĩu tondũ kĩrĩ na tũbeca ndakĩandĩkwo nĩ constituency wa manager wa Kĩnyandĩka rĩu ndĩrakĩrwo nĩ Parliamentary Service Commission ndĩna tũbeca wandĩkwo nĩ Kim Nage nĩ Kim Nage na warĩ chairman wa hĩndĩ I remember him 2019 ngĩka ũhiki wa kanitha haiya nĩ wahikania ndeka ũhiki wa ndiga handũ hauru mũno haiya tondũ ũhiki ũyũ nĩ wa ndigire na mathirĩ marĩ maingĩ mũno na nĩ maũndũ mangĩ ta ũkĩgweta mĩtambo-inĩ marĩkũ nĩ ngũkwĩra nĩ marĩkũ ũrenda gũtwĩrĩra tũthi kahora reke tũthigĩrie itĩ ndarĩkia ũhiki first of ndeka ũhiki December first ndagĩũka ndaikara rĩu kĩrĩa ona twarĩkirie ũhiki rĩ tondũ twekĩre harĩa Nibs Next he garden ĩkoragwo hau mbaca iria ndaheirwo twacitumũrĩire hau tukĩrĩha mathirĩ nginya ũmũthĩ ũrĩa ndarĩha Kĩmitu wa Gĩtaũ nĩwe warĩ MC ngiri ciake 5 rĩu nĩ ũkũmũrĩu nĩ ũikarĩte wega nĩ ũkũmũrĩha Kĩmitu wa Gĩtaũ nĩ warĩ MC nĩamũrĩhire ngiri 5 rĩu tũhiki tũkĩrĩkia rĩ niĩ rĩu ndiakĩamba kũhera ofici akũrĩhĩtie ngiri 5 ndiakĩambia kũhera ofici arĩa maapũraĩte mbeca makĩambia gũka makiuga ihinda apũraire mbeca ndetĩtio mbeca na ndianire mbeca wetĩtio cigana tũcomplain twa andũ ta 5 rĩu niĩ kwĩ mweri 22 December ndetirwo nĩ mũrata wakwa ũguo harĩa Kimbo anjĩta ngĩgwĩrwo nĩ thigari cia DCI ngĩkora kwĩna cira ndetirie andũ mbeca obtaining money through false pretense na ngĩnyitwo ndanyitwo mu 22 na andũ mara break holiday 23 ndathi ngũtwarwo igoti-inĩ mũthenya ũyũ na ndathomerwo nĩguo ũhiki-inĩ ngĩheo bodi ya ngiri 400 na ndirĩ mami ndarĩ ndirĩ kũndũ ndĩ na nĩ ũhikire ũhiki na mbeca ciothe rĩu ndĩ haha ndanyitwo 23 andũ matiagĩthiĩ thigũkũ koguo ndaikara thikũ cigana thĩiniĩ thigũkũ ndarĩra kũu rĩu ndikaga ndathire mandathĩka ndaigua Samido na Diamond makĩina stadium ndĩ Kenya tondũ mokĩte tondũ kana ndĩ Diamond okĩte twarĩ na mũgithi wa Kamembe warĩ kũu warĩ Thĩka I remember rĩu ndaiguaga twabangĩirwo nĩ Mũcembe Joel Global Events rĩu ndaiguaga ndĩ thĩiniĩ ngĩikara wiki 2 ngĩũka na ngĩhota gũteithĩka na ngĩhota kuma tũgĩcira na andũ cio ũhoro ũgĩthira ũhiki rĩ haha ũhiki wa gũtindĩka wa gũtiga handũ horu nĩ maũndũ maingĩ rĩ nĩ marĩkũ nĩ mũndũ akĩenda kũhikania rĩ nĩ akwenda agakĩmenya ta maũndũ tũngĩ tondũ ndauma rĩ thimũ yakwa ndĩakĩnyitĩtwo mũtumia rĩ akĩnjĩra ngũkũnengera thimũ yakwa ũikare nayo tondũ yokĩre gũkũ niĩ ngathiĩ wĩra ndirĩ na wĩra mũingĩ nĩ ngũhũthĩra thimũ yake ya wĩra rĩu andigĩire thimũ rĩ ndĩ mũciĩ rĩ ngĩthiĩ message ngĩkora ciĩtagwo achieved ngĩkora conversation yarĩ ho na my good friend na ngĩona ũrĩa gwagĩthiĩte wĩ thĩiniĩ wiki cigĩrĩ ngĩona ũrĩa gwagĩthire tũgĩũka na ũhiki ũgĩthira gwathiĩte atĩa ũrĩa gwathire twĩre ũratũkua atĩa ndikũgweta no nĩ gwathire kaũndũ gatarĩ kĩega uligongewa nilikuwa nagongewa ukiwa jera wiki 2 oi mwana na hĩndĩ ĩyo nĩ ũharire ndirĩ kĩndũ kuria nĩ twahĩtania ndenda kũnyona hĩndĩ ĩyo ũhiki wa kanitha mũikarĩte how long after nĩgetha ũgongerwo si hiyo December na umefanya hiyo harusi hiyo December
struggle ikakuwa mingi tugetigana no hikio githio githira kai ndo twageririe nginya gucira ukirema tondu ni murata waku waruta wira ucio ari okuo ari okuo ni kaundu koikaine nginya arata aingĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio nĩ kaundu gakĩrĩ ho niĩ nĩ ndĩmũĩ mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ nĩ ũkũnjĩra twakũĩra rĩu ngĩkĩrĩkia tũtiakĩingĩra ũhoro wa nĩwauma rũmande tiguo rĩu covid yagĩũka yes covid yoka rĩ twaingĩra Rainbow rĩu nĩ ũgũcoka ũhikanie rĩngĩ nĩho njũkĩte twaingĩra rĩ Rainbow rĩ twahost mũgithi na Gathee wa Njeri almost mwaka mũgima ndagĩcokereria rĩu ndakĩhota gũkorwo ndahota gũkiumũmĩra tuoka every weekend twĩna Gathee na tũkĩhota gũgĩcokereria na kũu ngĩona opportunity nyingĩ mũno ngĩona na andũ marĩ na mĩaramano na makĩhota gũkĩhingũra na gũkĩngucia ngiumĩra twahũra then 2021 yes ngĩthiĩ Karatina University Karatina they more focuses on sciences and business na general on political science and public administration no aje gwithomithia oguo pole pole ũrũndũ maragĩthoma tondũ ndakinyite tũbeca tũnini ũguo to date ĩrĩa ngoretwo ngĩthi nayo tondũ you know from that time ndingĩhotire kũmake a credit degree so you have to do a diploma ũkĩothiĩte rĩu no ndĩragĩtindĩka nayo so by the year 2027 nĩngakorwo ũkĩrĩkia ũgũthiĩ ũkahora very good degree no rĩu rĩu covid nĩ aingĩra na kũrĩa nĩ gũcacire rĩu nĩ ũgũcoka rĩu wĩra ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ ũraruta throughout nĩ ndahingũrĩte karedio ka online wewe mwenyewe getagwo Kimuri FM Kimuri FM gakoragwo hau kawa sukari yes ndagĩ struggle nako no neighbor wa hau nĩ aheaga mũcere in fact for 1.5 year ndũrehe irio commercial ĩrĩa ndonire na mũcere ndaheirwo na nĩkahotete gũkorwo kena atangathi 24 ndana tabarĩra ciothe mokaga no mareaga matiarĩagwo nĩ mũndũ yethere ahũre kĩrĩo gĩake nĩgũka wagĩithia carubini magagũikia kĩndũ agagĩthiĩte ũguo rĩu nĩ maũndũ maingĩ yes rĩu wa biacara ũguo ũgaitindĩka rĩu nĩ biacara irĩkũ ĩyo ya kũhũra ya redio rĩu tũcoka twakaingĩra thĩinĩ wa mũgithi na twaingĩra thĩinĩ wa MC rĩu waingĩra MC atĩa wekora atĩa MC nĩ kuma cukuru rĩ nĩ ndakoragwo ngĩtongoria tũmaũndũ so nginya ndoka na ndendaga gwĩka tũmaũndũ tũu twa gwĩtũma nĩ ũndũ wa harĩa head boy rĩu nginya ngĩingĩra MC ndakĩingĩra nĩ kwaga otherwise yes kĩhinda gĩkĩ twoka kũhĩtania na mũtumia rĩ nona wĩ Gĩthũrai igũrũ ithuĩ nduonaga ũkĩgeta Gĩthũrai ũrĩa wonaga tarĩ tũhema twĩ kũu tuothe yes kũu nĩ ngomete wiki gũkiuraga itarĩ na nyũmba nĩkĩ itakĩrĩ tũrũ nuga ndauma kũnyitwo mũtumia na twahĩtania ndirĩ wĩra na ndũcoka gĩcagi so you had ũikara harĩa ndataraga puru nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo coka ũgatarithia arĩa marotha ũkarenga 10 marĩa gĩũthi ũkarenga 10 rĩu ũgaikara hau ũgakoma hau gũkaura kwanja ndiga msimu ũcio kwarĩ na mbura nene mũno rĩu ngĩgĩstruggle wamũtigĩire indo ciothe rĩu ũgĩtiga kila kĩndũ ũgakiuma ũgĩthiĩ ta mwana wa kahĩĩ ũgĩkoma kũrĩa nja ngĩkoma kũu nja ngĩcoka rĩu ngĩkĩona kanyũmba kũrĩa ndacokire gũikara mũrata ũyũ nĩ ũgũcoka mũiguane nĩ mwana no twaragia nake ndũrĩ thĩna ndirĩ thĩna ngũgĩka atĩa rĩu no twaragia nginya ũmũthĩ ũyũ no rĩu ona gũgĩthiaga ũguo rĩ he kamũrimũ wanjĩrĩte gakũnyitĩte mũno nĩgetha tũke rĩu kuma MC na ũrĩa ũkwanjia kũingĩra nginya kona nĩgetha tũkinye kona Muthoni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwarĩria mũciari and especially the single mothers ithuĩ yesetero microphone single mother na hii njorua yakwa thino yage ona kuonwo kĩndũ kĩngĩ gĩothe but we focus on this part tondũ nĩyo andũ aingĩ makoragwo hihi matingĩhota kũmĩarĩria mũno niĩ rĩ ona nĩ gũgũthaitha mũno nĩ tondũ wĩ mũrata wakwa na ngwenda kũmĩaria ũmũthĩ nĩ tondũ for the first time hi mũndũ ũmĩũĩ no Dama wa Dama Spare wana share the story twada share nake na wana jira kwĩra only the two people wow thank you nĩgatho consider thank you
patia mundu macio mangĩ manjũru yakwa thino mariganire ne matikuriganira no haha nĩ ngwenda niĩ kwanza haria ndirenda kuregera ati mwana ucio anathambia kioro na riu ni areka interview nginya the head of state. It does not matter kana we mwana uriko kana we nako kana we nako, that does not matter. Ni kumiriria mwanake we haria tha ici urathambia cioro urakururia boda troli urakwamura sewage anake ngidironire maranyuguta andu mugongo makamakiria mai-ini kwaura ati no ukiria andu acio ugakira ku mai-ini macio mena sewage na no ugatuika kiria. That is what has really touched me. That part I didn't know. Talk to the single mothers. Wewe ndakwira mundu wani gongeire ri wewe Rehema Simon, wewe kuwa serious na no bado uko tu hapa arau atia no kwaria atire goto masaji uratu masaji no matire oru atanega matikurio ona ni no makojitete no thaisi ni kumaigira njorua eo kaninge matirenda ni andu ega we love them ndemara njetagira critics we appreciate them na rothe marakiuga very good katicoke hane ndo mathaa ni gatha makirehe biru uria barakenda yes gitumi kia ngwire ni ndendire ni njaragira mundu uyu wako ni gongerari ni kindu giki kiria kitumaga ubwo ona njarie nake okay ni tondu I know I contributed nginya ni ukorwo ngigongerwo tondu de sukuru kuma de form 2 gerika into a serious condition juru muno yani affectire etago masturbation Jesus kuma de form 2 natara kuma de form 2 why did you go to why are you saying single mothers tondu ni mena tona twatuhi okay na no mage father figure yes wa matara tondu we ndori na father figure ni akuire we class 5 yes leo diari na mundu tungiariri nake maundu no mundu ena father figure ni yoko kwaria nake kana gucarana na ndocio agakigwa magitaro tu maundu I get gegira the masturbation which was very serious. Atumia aria mataranyita na thuri aria mataranyita masturbation ni horo wa kwijiki na ai yegwikenia we mwenyewe kai waigira we form 2 de form 2 na ni father figure ni onire ru muthe waku akwire we class 5 yes riu nduri na mundu wa the father figure nduri na mundu wa kwariria juga kwarira singo mathari nguga to no marumo gukorwo makiaria na imwana and especially maundu megie production no horo wa mwiri gukura na changes cia mwiri riu makorwo hau no ku provide the basic needs na kuhecia na sausage akona tarikia ekirete pressure guo jaba yes no ruhe na father figure ni athio kera mun hakinyaga hado stage no hana kinya ugeko we mwana wa you get uratagira gukwira a talk with a boy child yes riu ni diary tondu no diary na vakana mundu tungiari nake riu ndegira into masturbation yari very serious tondu yako ai Kaniaru arajera sinaitanga kujibax yes Kaniaru we are serious business can you stop that nonsense ndo mwone aki umuru thacio ni waki na no towe nendo matangiuga ukirika kujibax we form 2 yes god na yako yari serious tondu ndatarurite mufuto gai mufuto haha riu mwarimu okari amaroka untrained teacher UT tumetagwo untrained teacher oh poor boy tiri tutroka sukuru oh igai witu ukurikio rio giteini oh my god wathi na ku mwathi funky ugucoka na mbura nyingi muno ruyo ni okumitumira it's a spirit, it's a demonic shindwe ndakora ne kindu kiuru wakanyeru atige wana wa guthaka ha ni very serious and we will lose generation andu makiona tari thako na nikio ndoga ne gwaria aria mekunda ku judge majaji nobody will judge you na it is ithe turi agai yes so it was that serious and you know eyokire egioka nginya ate I could masturbate even 4 times a day. It was that serious. And it is serious. To masturbation egutwaraga handu gakora ndoigua ukienda muhirega uyu ungi ndoigua ukienda jenda we sawa ito ndurake igira size ile ukienda ukinyitira uria ukienda so wakinya haria ikoragwo very serious ni kindu tangihota gukorwo gitia demonic ugutare form 2 ni da masturbate for 10 good years shindwe 10 good years ni ndathiaga tugatiania na muhiki na ndathie nake ndakinya nyumba
karega shindwe karega pio I affected githukia mwiri wakwa pio totally shindwe githukia pio kai Jimmy wa UN ni uraigwa kai this is very serious honestly yes Very. na ikini affect for 10 good years to ndageragia riu ndauma cukuru ndirakikara ndeika ni kuingira site icio ciothe cikoragwo ku oh so ici cia pornography site yes so wagicagura wakirikia so me I had no interest ya gukorwo atiriri nyura date tindra date so ndiroka haikukua koguo na mutumia urahikia nduri committed as per se iko tu ile tu okwehera no we ndakiui aku anajua okay no ru eoka ru twarikia situation ino yoka nawe ige prolong the issue igituika was riu mwiri wako gikorwo no adapt guoko ndungi adapt mundu guy ndungienda handu ngicemania na mundu wa Jesus yeah na kama ito no kuhoya mwana wakwa ai au mire na kwa kagea mwana if you remember tukihigura nyumba wale mama mire ari atiriri she never knew ati onayo kagea ciana igagwikira wanjikira that was my prayer gutikira kigima miendaga no kiugire hindi ya kuhigura nyumba yake cause I had oi aigaga into tondu ni ngikanitie na nduragia mwana ni raigwa ni akanya na muiritu akarigwo what is not happening gutire kana uracukwo na koitura atia gwicukwo ate no igwa ndakingira de form wa matuini ngoma kiengwira ndo umwe nie gicagiturie ndandite muiritu no umwe cause akungekuwa na time na ndungehotire kai matumia maruguri so masturbation is a serious problem na yeho na ina tumwana tunini atirona mwanaka waku atira nyumba atira yake kana ni aikanirie na matiragia ciana ona ru ngikite atirire wathie thibitari mutumia akarorwo mutire thina no akirite ki ndangiumbura guo waumbura andu magatigana matire na ciana matire but it's because of the masturbation is a very serious condition na nejuru kai wito ni toba gutuika serious tondu riri ona haria Facebook matwikire serious ndoi gutire mundu ciaraga guciara wega na guciara uru ti kwenda kwa mundu no ukorwo githeka hau Facebook waku arike hau wakairitu ahuthire kiria kuhuthira wakamwana ahuthire kiria kumuthira ucoke uture kuwinaga ni urenda gutuo itukwenda tugatwikaga serious rimwe na rimwe koge witu yes fathikiriria tiriri riu mamwanyu arakuhoera mwana uyu wakwa ndakinjiare yes akagea mwana mwakire tondu riri andu aria twahikani nao hindi yo ri my friends ri tumwitagwo Kamauri ni magire ciana na gwitagwo Karundoi ni magire ciana na bari mmenyara monari ciana cia otha iciri ni ciana nene no mundu na ciana igiri na wewe kito hiki huichia ndekete mbere yao that was 2018 wewe kito 2018 19 20 21 22 23 24 25 ogere na mwana wa 7 years riu acio mena ciana ithatu no murimu niguo tumite ndukaciare ugwiciara atia na mutumia omwe nake we ndari na thina niwe wina thina no kirete ki ona mutumia ndaramenya yes oye gugane kwenda kwa single mothers ni atiriri aciari mena ciana cia tuhi ona aria makwireirwo ona aciari ona iritu tondu no marakirikiria aiko nduri na brother aiko nduri na uncle reke mwana waku akagea na time ya guthi guceraga na twana turia twina maithe mao agitarwo akaiguira hau oye ndire na gathi kwa shelters agaikara na itha wa shelters akaigua kiugo kana gwa kirumba witoma agathi hau agathikiriria tondu we are going to lose a generation yakorwo ni ta kimwana kiria giako gitagwo raya ni gikamba gigathie kwa guka we gigatarwo yes tondu masturbation ikuhagiriria riu spirit tondu ndakora ni spirit digituma niguo wi muthaka you know you are very handsome ndendaga gutwike attracted kuri mutumia niguo wi muthaka kogi you are very handsome and young it happened 10 good years ya maundu macio and I told you I'll speak it na tikwaria tondu atiki ngwaria tondu watu no ambire kwira mathe wanyu ndagathikiririe ndiu kana araigwa ndina mwira kana ndoka oi mami no aturaka meme kai oi mutumia ni ugo gucoka guthie atia na ndageragia gutiga ngaremu na muno mu factor contribute ga masturbation muno ri yajiria te we form 2 ni undu wa anake aria magugituigwa peer pressure peer pressure fatikire mundu ratumite nyambio we ande ahotire we ni atigire na ngigea ciana na kehikania no no so ndaga wetagwo Karundo wa gwitu
Uria wakuonetie. Ile wanyoretie. No tathigara. Okira kĩnjĩra atĩrĩrĩ, hera kaũndũ mũndũ areka akaigua wega. Ngĩkĩigua na nĩ makĩigua nĩ kega. So ngagĩthira. Ona actually rero atĩrĩrĩ, ona GM na nĩ aria wega mũno. It's not about having a father figure, but also having the father figure being close to their sons. Yes. Tondũ kwĩna thuri, they are not even close to your sons. Matũraga na gũkũ nyama kĩmamahangaga, matũraga mĩkawa-inĩ na matenda, mararaga magĩikia tenda, matiaragia na anake aya. Absentees father. Absentees father. Ngai witũ. Ngai witũ. So niĩ nĩingĩathire na tũgorwo nĩ kwĩrana mweranĩte imwana cia hĩndĩ ĩyo. Andũ mathiaga makaheana pressure. Na we ndiũ nĩ atiahotire thiĩ kana nĩ ta gũtegwo agĩtũmĩtwo. We tondũ anga athire o wiki ĩmwe akĩmũrikuruti. Agĩcoka agĩthiĩ. We nĩ ahotire gũkorwo akĩeherera. Yes. Nĩcongwenda gũkora spirit ĩno rĩ, and especially aya wonaga andũ makiuga atĩ we rebuke and refuse. Ona we ũtarĩ ũramĩarĩrĩria nĩ twamĩrega, nĩ twamĩkanja mũthenya wa ũmũthĩ. No mũciari wothe aigua atĩ mwana eko room yake atindaga room yake akirĩte. Atĩ ndathiaga kũndũ. Ndaumaga mwana wakwa. Very disciplined. Aikarĩte haha. Ndaumaga no thimũ marorwo ciana icio. Ngai wakwa. Tondũ room icio mũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere nĩ maingĩ. And we are in era ĩtangĩmenyeka ũrĩa hana. Tondũ wakora nyingĩ okorwo tũĩ masturbation negerere gayism. Okorwo tĩo gayism negerere lesbianism. Na nĩ rika rĩrĩ tũrathiĩ na mbere. So ndenda gũkũhe example one andũ arĩa twarĩ rika ritũ nao. Acio othe ndagũtarĩra neighbor mami arona mena ciana tũracera nao na niĩ ndĩroka hana ũguo. Ndirĩ na mena ciana nene. Tondũ ũcio wĩna mwana wa mĩaka 6 mũgwanja othe mena ciana ithatũ. Amwe na arĩa matacokire high school. So ndenda gũkuonia rĩu harĩa have ndacokire thutha. Nĩũndũ wa kaũndũ gaka. Oh God. So I really tried very much gũtiga. Na ndihotaga gwĩciria. Nĩ wagire na trauma. Trauma nĩ gũgĩũka na rĩu gũikaraga hĩndĩ ciothe low self esteem. Yes. Tondũ nĩũgũthiĩ mũcemania na mũndũ akona mũndũ mwathi harĩa kanyũmba karĩa rĩ ũkarema. Akoga ndĩ mũndũ discipline mũno. Na nĩgũthiga kaura atĩrĩrĩ hatuwezi fanya sina CD. Na sio CD sina. Imekataa. Imekataa. Nitaibika. Akona we discipline. Akona ndĩ mũndũ discipline. Nĩ mũrimũ. Waikana mũndũ akona ũndĩtaga koge na ndarĩ ahutia. Na nĩũkũmũhe nginya mbeca. Mwĩrĩtu agakena honey cheat. Ũkamũdrop akarigwo nĩkĩ. Ndũrenda mũthiĩ handũ ũngĩtuĩka nĩ mũkorwo mũgĩthiĩ nake. Juu unaenda ndũrenda gũkinya harĩa nĩ aibu. Aibu. Rĩu harĩa hatũmire njigue mũno thĩna rĩ. Cita ciakwa ciothe rĩ cina twana. Reke ngwĩre andũ a Gulf Coast marauga atĩ wĩra ũcio nĩguo matũragia. Ngai wanyu no arĩũka mũtikamake. Sister ciakwa rĩ tuinũkĩte family gathering rĩ. Ndũkĩreha ciana indo. Marehere bites tuindo twega. Crips. Nĩ marona ici nĩ ciana cia Auntie Beth, Auntie Felista. Sikoragia atĩrĩrĩ. Mtoto wa Nkokogi. Nkokogi. Hana mtoto. Watoto wake wanakuaga wapi? Rĩu nĩ ũgũtũraga. Na ndio kulia mami wajua. Mami hau. Kwani Nkokogi hana watoto? Kwani Nkokogi na venye akona pesa na tondu ndĩramarehera indo matarĩ magũrwo nĩ ciana nĩ aciari yao. Nĩ rĩu no kũigĩrĩra. Nkokogi atakuja na auntie lini. So it affected me. No ndĩrageria gũtiga ngathi wiki ĩmwe ngacoka. Ngageria gũtiga ngacoka. 2024. That's last year. Yes. What are you saying? No, 2023. 2023, last year but one. Tukiroga mwaka wa 2023. Makoge ndũgatwĩre ũhoro ũyũ nĩ wa juzi yo Ngai. 2023. Ngathi kuroga mwaka. Nĩtĩrera hau ndĩhe mbiru ĩmwe rĩu. Reke tũcoke kũrĩa. Nĩ ũhoro ũtirĩ mũro. Tumako. Timasa. Tuma 2023. 2023. Yeah. Yes. Rĩu ona ndigũkũ interject rĩu nĩ gũthomi rĩu ithuothe twĩna ciana nĩ twakira ki ona arĩa matarĩ to mũtiũĩ. Yes. Atĩ ũrainũka ũkorio anko hana mtoto hana nini. Yes. Mami aroria mwana ndarĩ aroka. 2023 tuingĩre hau. Yes, 2023 rĩ. Yes. Tukĩrĩkũrũgia mwaka na tũngĩ 2024. Ndathire na resolution yakwa ya kũrũga mwaka yarĩ ũndũ ũcio. And I prayed. Ngĩhoya mũno. Na ngĩra Mwathani andeithie. Ũrĩa ingĩhota kuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na truth word Ngai akĩndeithia from 2023 that first thought wakĩrĩkesha. Hau no ndatigire maũndũ macio. Nĩ ũgũthi therapy? Ndigũthi therapy but it took a lot of struggle kuhota kwepukana na maũndũ macio. It's not easy. Tondũ wathiĩ wakora kĩũndũ kĩu gĩũkaga nĩ addiction njũru mũno. Wakinya handũ ĩgatrigger
So what I did ni kuheria riu nyamu icio site icio ciothe na ku avoid handu njikoro ndina anything about could hint that urge na ku avoid wikara nyumba ndeika tondu ngeresi ngodi na mutumia and that is when we started now go to date onokoro currently we are not dating hena riu mwiri turahotire gukindeithia to walk the journey ariari de mwende mucokeria ngatho and I owe her 1,000 time iyo hariari yes ukiaje ku date ndikwambia ku date listen wabawa wauma nyumba yes wa tharia site iria ciothe wa downloaded iria cingiatumire ngoro ngicokera pornographic sites yes, tondu rani ndituo gukorwo ina machine mbere yaku thimu-ini yes na guoko kere nakuo giuka ndigite mwiri tuwe wa guteithia ri ni muguthie ni muku have intercourse yes koguo riu ni wajia ku adapt ndabia ku adapt yes what happened ni ndamuheire story okay na ti ndamuhete ahetwo ni arata akwa amo aria moi aria areta arata akwa no ti arata to mamuraga hau athie itondu uria wa mbere ni ambite kau akamera so it was all over ni story cia ritio andu makiuga ucio na ndangika kiki ndizilikuwa zinaongewa for the few no matio ni masturbation moyo ngigia mwana okay alafu maka kwa I'm not functional so niguo moi okay leo ni erito you are not functional ni functional yes no akwa de functional but what is not happening ni ati duhoro ndungika ati andwirika no anyita so she was you're ready not getting there yeah she was ready to walk with me na akini walk wega muno nyoko mwera ni masturbate kana yes or you told her yes okay very good na tugitwarana wega muno na akini akindwarithia wega muno ngicoka into normal wait no uma nyumba tondu wenda gutinda nyumba wisi gutuku ndoga hende ciothe ngigwire kaundu ge gutuma njokerere undu ucio ni kuma ndaumaga nyumba tondu welonre you will end up gucoka undu ini uriku riu ndekeraga into that situation gauma kabanga ikara na kuja na ndikire munyi wa njohi riu ndimo no guthie na kuikara so ngiuka gotete ku adapt na ukorwo ngikiuma na ngikorwo riu ngire sawa 2023 yeah 2023 and ndirawikiria kanyamu ndirakuonia that by the grace of God na the cia Ngai at last year not last year last month yes Ngai akindeithia and blessed me with a baby bouncing girl getagwo Nia Wanjiru Kogi na nikakutumia mpaka notification kero gathaka muno yes na gakirira mamu wao riu uyu ni kuhikani mwahikania mamu wao asa umari tabe turehe biru moto sawa sawa ndukwenda kuhikania ndurona to kwenda ningi ucokerere kaundu gaka baba o ni ho turoka o ndige gukuhiuhia ni tutigugiuka heyo nawe no wanji kuruta kari na niguo nguiguagira tha niguo gutwarite wega kireke ndihe biru imwe tukigua tiriri nyina wa Nia Nia congratulations yes. Very beautiful girl yes mamu wanyu ni mukenu muno ni uramuciarire muno no ni ungetuhuteria tiri tukirugitha ani modhani lazima tulipe kidogo si mlikuwa mnataka tulipe bills tajira terere wakinya tena ukugia kana ni kuhikania was the arrangement no arrangement timufango in fact yete mfango ari ho wakugia mwana ni mwana wokire okay ni kuhikania riu tikuhikania no uri riu tugiaga ciana ta ithuĩ uria tukigite kana we muhiku no ndina kana no gogokire koguo na niguo kuri okay turenda kunyita tere interview oda tu karo ndara ku interview nego kako giskona nenda kwamba kunyita terere and congratulations because God is a God of mercy yes Ngai ni watha nyingi ni wa get into this relationship na ni wagea na kana yes ni wambite ukigea hi na fear ya haria urigongewa so let's differentiate ni kugongewa kwina thina ukigea na phobia ya kuhikania kana ni kuigua ta uguthie weiturure mundu uguo weiturura gwa kameme ajie gukunyitagira horo ucio ta blackmail nitaenda social media niseme wewe ulikuwa una masturbate because there must be a reason no tugithie na mbere to tukurugia githari hau niho ndirenda tuke
tunyite, is it the trauma? Ulienda broke, ukaenda ukarudi into the streets, ukakosa kuoa, bibi ukagongewa, ama ni juu ya historia ya masturbation? But meanwhile, congratulations. Asante. For the bouncing baby girl. Thank you. No niwe Ngai ni ohagira mehia mothe. Ona maria matune. True. Tamiri ya kakaraku. Yes. Ira turekerie hau tondu tutire turakinya haria hakona, no tuthiete twe haria kamwena-ini, riu twi maharũrũko-ini. Mwanake wito Ngai ni amuteithia na acokeria aria mamuteithirie gukorwo agikũrwo kuria, na ndiragikihoka ningi riu ni ukuhora the journey. We want that journey. Yes. Nigetha tuthii undu ungi. Riu ndarekia tuhutirie microphone. Yes. Au. Ndona riu no guo rarora stage riu wi sawa. Ndio kishoka kwa hinga. I can tell. Ni ndigatha kama kauga kuona. Wow. Good one. Yes. Ni ithe wa Ciro riu. Ithe wa Ciro. Babania. Yes. Riu the journey now. Yes. Riu ndakirikia hau ri. What it was very challenging. Yeah. Yes. Tondu nginya riu ukienda gutiga kaundu gatira gucokia na mwena ucio. Yes. Ngoma nake ndui ndari riu ngaikorwo ni ndirakorwo na difficulties nyingi muno. Yes. Ni ndathire kwi mutungatiri. Reverend Right Bishop Mwangi Zakayo. Yes. Na ngihigi muhingukira story iyo noria ukoretwo kuri na akijariria muno. In fact, he has walked me that journey. Wow. Na tugika nginya horo wa igongona ria kanitha. Wow. Ria kuhorithia maundu macio mothe. Demonic things. Tondu ngwirire muthoni. Do you know, tondu ndanathia andu twi uguo twi njohi-ini twina thuri twikarite thi nao. Why introduce that topic? Nginya andu mena atumia ukigwa makiruta confession. Tondu mundu arathie akauma agathie bafu nena mutumia hau. Ti ati ina nginya tona twatuhitu theri nginya ndore mahikanitie. They are into masturbation. It's a serious spirit and it's demonic thing. Na ya kunyitirira ni murimu muru. Koguo ti ati no uge ati ni andu aria ati makiri na atumia ati matire na thina ucio wiho na ndarora nginya confession nyingi cia andu ha makiaria ukaigua nginya andu acio ni marauga na nginya makinyandikira. So Mwangi Zakayo ni twaririe nake na akihota kundwarithia kaundu kau mutaratara-ini ucio ria ngwika na ngiuka riu nyambite kwamba kuhorithia meciria tondu meciria mamba kunyitwo migwate. Riu meciria meoka mathiete uguo na njokerie riu mwiri tucio wetagwo Sheila tondu watumire bado to walk the same journey. Muki walk the same journey ni kugite atiriri hari ni miaka 10 na ni urathie rimwe wacoka nyumba wika ukathie masturbation ona maita mana matano ugathukie nginya your private parts. Yes. You know how kuna kwa wekirete negetha riu you know when you are into masturbation what you do, you weaken your parts, your organ now. It become weak. It cannot be now. No horosho dobeirwo guoko. You know? Kutidoki hinya kou. So you weaken your organ. Yes. So you will be weak. You will be weak. Now to adapt, no ginya, it is a process. Yeah, it's a journey. It's a journey. So for me, nekuma 2023, ukai utu 2025. No kahora. Inakuja mpaka sasa inaisha. Yes. Igathie through uka adapt into that life. Nikio ndakwira by that time that you are dating with that lady by the name Sheila, ndimucokeria ngatho Sheila. Yeah. Tondu ni atumire akimenyaga the condition. Yes. Na agikiriria maundu maingi muno. Oi. And it came forth. So ukaundu gutika gwa kuhituka. Now ngioka ngiarira mutungatiri wakwa tukiaria na tukika maundu macio na akakorwo akihoera muno. Ngoragwo the prayer partner wake. Ni ahoyagira muno na maundu maingi muno makwa. Na ngakihota gukiovercome kaundu kau. So now tukirikia kaundu kau ni ngukwiraga uhoro masturbation tikuga ati ni undu specific wa andu fulani no ukore mundu wothe whether wina mutumia kana nduri tondu it is that extra pressure you want no muno ati kuri high school ejagie tumwana tunini na nikio njugire aciari othe na mena ciana na especially nyumba icito cia town andu maraikara guku akora ati wena muona ena room yake na hau atindaga arikia kuria ni movie agacoka nyumba ati wonage we mwana waku we atinda bedroom yake ndekaga atia nikio njugire akorwo ina kahiga aku wina your brothers wina your uncles mutwarage find time
matware makaragia aka interact na andu acio akamenya maundu maria mangĩ marathi na mbere tondu out of that run na arumia andu aingĩ nĩ mathiĩte social media mena research nyingĩ mũno muthoni ũngĩ na grad waku thimũ ĩno no athi kũndũ ũtangĩhota I tell you true ena kũndũ angĩingĩra na kwĩna nyamũ nyingĩ mũno Telegram no ĩroka ĩrathũkia piũ ĩrekwo kũu kũndũ kũrareherwo nginya app mandĩrĩ ũkarehagĩrwo lives icio so andũ ũgakora arĩa maraingĩrania nĩ andũ aya then ũgakora no airĩtu aitũ makorwo matirenda gwĩtĩkĩra andũ aya nĩ ũrĩa makĩhana mũndũ aga mbeca agekora nĩ akĩrĩ atĩa nĩ kũhara tondũ ũkĩhota kũmũ afford tondũ rĩu nĩ ngiri ya mwera ngiri ya taxi ngiri ya njohi na kamũira inuke ngiri ya mũkunde icio nĩ mũgwanja rĩu mwanake aragĩũrĩra Telegram saitiri to bado ũkĩgũra akĩũrĩra kũu so na nĩkĩo kuma hau thĩinĩ wa ũndũ ũcio by June nĩngakorwo ngĩrugũria the Kogis Corner Foundation and I'll be advocating for the boy child. I love it when you've gone public to talk about it. Na ngũkorwo ngĩmĩrehe kwarĩria ciana cia tũhĩĩ. I will walk them journey as the elder brother. Na ta mũndũ ũkagereire. I'll help them walk out of that process. To nĩ nditũ. So my foundation nĩ ũkorwo gĩtarget kwarĩria tũmwana tũu. Tũrĩa ũtarĩ na baba wao. Tũrĩa baba wao akuire. Tũrĩa maithe matarĩ kuo. Tũrĩa twĩna maithe makarita roja. Na tũrĩa twĩna maithe absent. Arĩa matonekaga. Na andũ arĩa matangĩhota gũkorwo makiuga atĩrĩ nĩ maheaga time ya gũikara twana twao. Na nginya ona mwana wa kairĩtu nĩ akinyaga handũ agabara father figure. Tondũ akinyaga akona rĩu nĩ maigananire mamu wao. Kĩrĩa gĩothe nakĩo mamu wao enakĩo. So akorwo father figure nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana. Na especially the boy child moke mũtũnyitane hamwe twarĩrie njoka mami hĩndĩ ĩrĩa ageretie maendeleo ya wanaume ĩrĩa athire akĩhia kĩhũrwo twagire na advocate ya kuga maendeleo ya wanawake gender equality but sahi mwana wa kahĩ ndarĩ handũ aroneka atua kũrumio arumio akarĩkio nginya ndakora kwa hana side yake nginya Samido akiuga na mũkoga ndanyuire njohi no mũtire mwanjũria gĩtũmi nĩkĩ uaga nĩkĩ mũkoga ndinũkaga nĩ thaici mũthoni tondũ twanakona na sherehe ũkoraga arũme maikarĩte handũ maikarĩte ũguo moto kũinũka akauga reke twenderie ũguo tũhana akathama kĩrabu gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ agakwĩra bara tondũ nayo mĩciĩ nĩ yagĩire maũndũ maingĩ mũno na rĩu ũgakora rĩu ĩratũma athuri macoke mĩena-inĩ ĩyo rĩu nĩ ũndũ wa kũnyihia maũndũ macio na rescue boy child Kogis Corner Foundation will be launching on June nĩngeretie gwetha andũ maigana ũna tũpartner nao ngeria gũkinyĩra twana tũu tũgathiĩ tũgatargetia okorwo nĩ ta Mũrang'a tũhĩĩ tũu tũkamethera classes nginya kũrĩa high school tũkamahe stations tũkamahe retreat magathiĩ maka interact makaria. And this is not only for the boy child. Ginya athuri acio because niĩ nĩ ngerete na athuri na ndakora even those in marriage nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo masturbation majority of them nĩ maremirwo nĩ ku overcome. Yes niĩ ndĩkĩngwĩre niĩ ahikĩra twakona nao makĩonaga ta ndĩ mũndũ mwe very hygienic mũtheru mũno tondũ ngĩrĩ tũkĩrĩkia ũguo ũrĩa ndĩrathiĩ bafu na ndĩrathiĩ gwĩthamba no tondũ ũngĩhota kũrĩkia na mũtumia ũyũ no nginya ũthiĩ bafu wĩnjiki naye na nĩ ũru. It's a spirit, it's a demonic. Maybe he mũndũ ũngĩ ũkauga atĩrĩrĩ Kogi nĩ hetirie mũno nĩ arĩrĩ maũndũ but ndari ũguo nĩ tondũ wa kairĩtu kũgakwa mamirioni ma tũhĩĩ twĩ high schools tũingĩ kairĩtu kũgakwa ndingĩendaga kinya thĩna-inĩ ta ũcio ngaima kahĩĩ karĩa ka my brother kahĩĩ karĩa ka my sister tũnyonaga tũgakena tuona uncle Kogi tũthiĩ tuone ũrĩa kũrathiĩ because it's a serious problem na nĩ ngwĩra andũ tũnyitane na nikio mundu gwitwo nginya Mora wa Finsco is one of the partner araugire na Mora akorwo andikite andu makiria 500 aranjirie nitukunyitana nake through the Finsco Africa group of company tutigirire maundu macio mothe ni meka. We shall also help in broadcasting and reaching out. Ona Sweet Master Foundation ile araguririe kuria ona yoke tuingire haha reke ari acha idire kama igwa rege arekiria tokwaria na mutha witu ya Bruce Springs mutha witu Moses kuria eke gino tatu mire so nĩgetha tugerie gukorwo tukimĩambĩrĩria na yokorwo nyamu open kuri andu othe na muno tondũ ndona andu aingĩ muno single ladies ya makinyandĩkĩra na makaja makoretwo mena thĩna ũcio wa twana tu but mũthoni no ũremwo nĩ kwĩra Adrian waku about masturbation nĩ ũkũremwo nĩ kũmũhandũ as a mother no kĩrumbo itũ no ahote kĩrumbo wanyu no ahote amwerwo mathire nake mathina gũkũ athiĩ amenye ũhoro ũyũ na wathuri aitũ
arorere magatie gutuika athuri a kiama magituika athuri a nyama mathi ciama icio cia athuri handu ma advocate urori mwega mambagia kurania we urutite mburi cigana ciana cia tuhe cioka cigaikio kuu matiga time ya kumariria tondu magire gutuika athuri a kiama amwe ao magituika athuri a nyama uigwa ngoima ararutwo ku matwarana na nyama no ti kugitira mwana tutu na nĩ tũingĩ mũno na twĩna thĩna mũingĩ. So as a Koges Corner we are coming with Koges Foundation na target itũ tũkorwo tũkĩrũĩra mwana wa kahĩĩ. Ũrenda kũnjĩra rĩu tũhĩ tũtũ tũhomeirwo nĩ ũhoro ũyũ ta njohi ĩno ĩkoragwo Mount Kenya is as bad as that? It's bad nĩ njũru, it's a demonic, ti kĩũndũ gĩa kawaida, ti kĩũndũ. Ni ugubatara counselor or moving on rĩu 23rd ni woka wagĩa kana. Do you feel like you want to backslid tondu gutikiri mundu gutikiri, you know, do you feel the temptations? No, nĩ itua ndatuire. It is a decision. Okay, walk rĩu na mutungatiri. At one time ni uku need counselor. Yeah, he mwiri twetagwo Karo. Tata wa Mũrĩo. Tata wa Mũrĩo ni twaragia nake muno. And so many things. Na yakona na product nyingi muno iteithagĩrĩria. Na agateithia rĩu ugakorwo ni wahota gwĩcokanĩrĩria. You repackage yourself and then you form. Na rĩu ngĩrĩ sawa you not tugerie. Go ahead, yeah. Wow, I love that. Kogo ndũrarĩ sawa? No, sikuwa sawa. And it affect me nginya tuthiĩte mũciĩ ndĩguo ndakwĩra. During a family gathering twana twa sister yakwa tugikenera mama wao tukiuragia twana twake twiha trauma. Shosho, kwani yanko koge hana watoto? Iyo trauma ilikushika sana, kana trauma yo niyo yatumire hihi maybe otue matua, you know, and even your mother kuria kai koge wako taragia kana. Alafu it was common to many of my friends. Ndekara sukari andu aingi ukaigua nginya hakeanu. Ona hari muini wokite murata witu nawe akora twina madamu ngi twikarite metha-ini akamwira atiriri akamugucia niki ureka na thata. Uriku muini uriku muini ho ohana te muto mega no ndari tatwire ndikumugweta akurite twikarite metha-ini ugu hara roasters akigucia muhiki ucio akimwira niki ureka na thata ngiguaga. So mundu twacio no matumite nginya ngoro ngenda kuoka out of that thing. Ni kunyururio no muini ucio nere mutwe mwega ndari ngirora no wage kuyini akioneka atari no ndari ni uriku nigukwira tutikumuhura asa eho ndata ucio ndakuga niwe ucio ndakuga muthoni. It is not easy weka such a confession in such a mainstream radio. It's not. It's because I feel easy go confess uguo kameme ni kare thikirwo ni mamirioni ngai akurathime tondu he andu na mioyo wateithia na andu wateithia ni undu wa uguo tu ngai akurathime muno. Amen, amen. Na ndakwira muthoni ciana ni iracafa na ciari metekire kuga aria matarikite thiini wa masturbation makinyete handu makaingira gayism na lesbianism. It is there. Nyoramona wathi irabu-ini wathi joint-ini ciothe uria maroka mekirite tigikeno kia mwana tigikeno kia muciari akiona mwana wake ahana uguo na gutiri undu angika na ngihonde gwika haha ona ti kurerwo ati ureretwo uru kana ukarerwo na ki ni gwikora and you are being recruited. Oh, very simple. Riu re twarikia gukihonoka na twahera ri na you're still walking the journey na he's now Bishop Mwangi Zakayo ri ni ndakonire akiamurwo so ngira giciragia no muratagithe we we hau ni gathabari ona andu barata tigana nao hea ati okire guku ati agithe kwina maundu maritu na tukahoyagira atungatiri acio. So I am going to be the ambassador to advocate for that. Yes. Nyo ndwase ndakora ciringi matigihota kuoka. Taru gathemba no remo kwaria mwiritu. Niko muhura thikũ ici niko mahatandika. Na munya twatukire absent. Tone bia te turetha. Tutionekaga. Okay. Nejo no guka another segment before June. Yes. I will walk with you as well. Yes. Mwena wa recruit tumwana tu na tukirore ni atia. Yeah. Riu tugukinyete kurugano ni twambire riu twamba guthii counseling riu twambire kuingira mageza riu macio ni mageza Bishop JJ aranyandikira macio ni mageza twiriri. Yes. 2023
wagea utohaha marriage ni marriage uretigera kana you've not gotten the right partner kana urenda kwamba gwithikiriria ugie na I mean I don't know twiko there tosoka ruo kumenyana nawe ndi kwa ndama kati gutomenya yes nende gicokaga kirutaira kwa ndama na wajira na wagea waigira kwa ndama ndama twaruta nake almost 5 good years wow ndama mobile spares yes na ni mwiritu mwega wow. na mutumia mwega we are family friends yes kumo wake nginya kwa mucie gicagi njoikaine na tukiruta wira ta tari staff to an employer tukiruta as a brother and sister wow na tugeka maundu maingi muno ya na twikuretwo twinake ndakiambiria maundu makwa na no tukirutithagia maundu mangi nake na ni mundu mwega muno na nende macokagiria ngatho yes hindi wandikitwo kwa ndama wi department iriku riu nona wira ru kwa ndama ni wewe wetha wira twamenyana na ndama ugu function ini noka in fact akindua chairman wa kambuni wow okay ndakoragwo ndi chairman wa ndama mobiles yes tugiteithania nake maundu maingi muno tukiambiria horo wa marketing na tugatwarana kundu kunene nake yes na ndimucokagiria ngatho tondu ngari ira ndagurire ya mbere magurire na Bishop Ben wow ndama rutire 500,000 nake Bishop Ben akiruta 300,000 makigurira ngari uguo ngino kana ngari ndikuite nyo magurire so haria hothe mari kana riganirwo aneko wega na ngiambiriria ituria gwakira mami twambiriria nao Bishop Ben na ndama ni mandeithĩtie muno na tukiruta ira hamwe nao your good friends na my friends othe na ku haria mari mamukire ngatho ciakwa ni mandeithĩtie tuka tukirutĩte uguo na nginya ruta yo kinya ukiingira thiini wa kona wa Kogis Corner riu warikia waruta kuria kwa ndama nikigia kuguciririe wanjiririe kona eno after gutama muno ndaithia kwenda gutuika mutangathi ria ndagire I just came up with a thought kaitangika kaundu gaka nao ni ndiguka base na andu aria mareka ni gukatwa ega siasa gepeke yake na ngambiriria kona tukinyitana andu metagwo Drip ya Media na tukiambiriria riu gwika live stream na tukoretwo tuho from October niguo twambiriirie last year Kogis Corner riu njiriri atiretwo Drip Media ni wetagwo podcast ne studio we nacio no ru yako yakorwo tondu ru ni politician ni undu wa his security ya ori sometimes ne thia kuria mari tondu ru no mari moka haria ndi riu ni undu wa gukorwo haria turi no ria ukihana ihinda riri ru ni njeka haria mundu aronekera ni hothia ngamu hostera Kogis Corner giciarwo last year October tutana Kenya last year October ri tondu ni wena kana kare urandumire mbica ri ni wa decide ndurenda kuhikania tondu he kiuria kingiru ndirenda gukuria riu tukingira Kogis Corner he factor nyingire itumaga andu mahikanie na hii ungitongoria tuge ati guhikania tondu wa mwana ri ino ikorwo ni kihiko gitena foundation but I'm now in a process na hakinya kugia mundu ni ngakwira eho na etagwo atia how old are you I'm old enough to be a father. You are a father, not to be a father. You are. Just give us. I'm 28. 28 years old. Yes. Wow, 28 young. Wow, 28 years old. 28 years old, re. No watwira minus 10. Ni uruzite miaka ta 10. Ya kiundu giki. Yes. Wow. Miaka 10 miega. That is 18 to 28. Well done. Congratulations. Asante. Na may God give you the best. Twigukona ithu no turetha no miaka yaku niyo yarehe thina tondu ni na ndiretha 39. Sorry. Hena age. Hena gap ene. Itari njega. Riu ri. I'm listening carefully. I'm taking notes. Ndirenda muthungu. Urero age ya Stacy. Na Stacy era igaterere na mimi kena hathutha. Very good. Tuigire Kogis Corner. It has been riu githane cithirire na ne watuthomithia na ne tukugia foundation na ne tukunyita tumwana tuito kou ne tuima ugaetha riu tondu tutigarite ndagika nini na no wagithio ni ngoni watho itamena gathaia marerete kuria Kiserian kuria duka ya Safaricom haria haria ha mundu witagwo Masha na matugithirie Masha kuria Kiserian mundu gwitwo ngoni watho ita
waigira Kogis Corner. Yes. Tondu no atamak na waga wira wa media. Koguo mundu no yandike twambe twanjie hau. Na andu ndihaga every Tuesday na Thursday. Ndihaga andu 13. Wow. Every Tuesday my team kuria kumahe fair goragwo na andu 13. You're a media now owner. Yes. Media owner. Yes. Like now the hunyes. Yes. No, jeto msamani yo. Wa stakeholders. Wow, media. Yeah, media. I love this. Na egakoro ate wajirie October. Yes. We are in May. So that's about how many months ago? It's about 6. 6 months ago only. Yeah. And you've hosted the Who is Who to the president. Yes. Right? Yes. 6 months. Self-employed. Yes. From cleaning a toilet. Yeah. Kudhabia cioro to media owner. To media owner. Yeah. I love this. Yeah. Na no de company getagwo Shelvins Investment. Yeah. Iyo ni agwika atia? Eka shipping na clearing. Shipping and clearing. Yeah. I love this. Riu tiga shipping and clearing we media owner. Yeah. Na ni urarehe atati and you're doing very well. Thank you. Ni ndirikana gokianjiriria ni wari na mai maingi muno. Ngiuga ni ndakumagiriria niki hau utarenda gukihe mahwa no nginya nguririkanie. Ni gudira gutiriha. Na getiriha. Korea kwa media owner ri ni uratuika I love your interviews. Yes. Todo you know when you're in media you're not biased. Yes. Kameme ni twiragwo we are biased. Ta tha ici. Kuringana na mwena uria mundu arakigwa ni biased. Yes. Nawe ugagituika you're very biased for example. Koguo ndire wa mbere ndingikuorota tondu nani ni ndireoretererio we ukoragwo we mwena wao nawe ugagituika we mwena wao. That is that's fine. No ndire kuria atiriri Joyce Mugai can you mind your own business? Ndarira miaka Joyce ndiga atiriri bara how is dikuga bara because it's tibara tondu ona goku tuturaga uguo for the last 16 years. Yes. It's been that way. How is that media thing? You know, how is that ruhoro uraro iguatia life muthoni kameme-ini tondu ni kameme ya TV. Yes. Muthoni mundu wiruragira live show cia kwari na thikerie the mode ya kuria ni interview ga nduri no I state very categorical auga ndikoragwo ndi biased ni ciuria njuragia mundu ngiambiriria haha ri kuma October ri bare rokire gwatuika nda host Kimani Ichung'wa na nda host mundu gwetwo Kasudi na ni aratako nani no ngirora ri all along ri gutire mundu hostete othe hostaga miena yothe all political leaders. Actually you hosted wa Ruguru ndawatchire ya Gathoni wa Mucoba ndawatchire wa Muratha. I've watched quite many on Dada Sarah comedians, Gen Z's. I've watched quite many. Haria hacokire gukinya ati gwatuika ati ni ndatuika biased ri yokire yambiri kwandikwo ati ndirekira andu amwe no mwe itekurehe andu ayangi niutukanagia hihi kana nimatukanagia okay no muthoni we muira ati guest nigetha utuike no anyita guest gutamakira mundu atamakaga na struggle ira mundu akorwo akigerera nigetha tuike ati guest ni akinya hau. It's not a joke. So no nyende gwita mundu wa mwena uyu noyo makorwo thini wa panel no ukira mundu uyu atiriri ukai mugakorwo na ng'ania kana kaira ka platform gaka agakaira wakwira atiriri ndenda mugakorwo na ng'ania twaria state of the nation akauga atiriri ni ndingiikara debate now na sweet master ucio ndehera no nioneka tajira atiriri muthoni gwa kuhost on ndaga mundu uri ari nigwa kuhost mundu uyu na araka arie maundu maria meho andu metwire matua so hatiri handu ni ngoretwo ati de biased na ni ndumetwo ciugo nyingi muno ngetwo muka wa Ichung'wa ngetwo muka wa Sudi ngero thie kuria kwa Wakari na ngakirwo maundu maingi but I want gukuria messages cia ndandikirwo ni andu amwena ucio makenjera atiriri I show the message. Yes. Wa host Sudi kou gwaku be assured that andu amwe na witu tutigoka show ringi. Yes. Ngemoria niki tondu mundu ucio oka kuhura mundu witu ngemera atiriri nema ndi host Sudi hey mundu uri ogoka rucio ngetiga ku host Sudi so ni ndamenyaga
hari ona bara yari ho wandikirwo riu ni mundu wa mubunge wa mwena uriku wa mwena uyu wa Ramatara support thirikari ajira be assured if you continue with that interview itho tigoka show yo ringi na true to word kurendo riu ri ku dictate gwaku uri hostaga u ngirwa atiriri ni ithu tugwakite show yo ni itu ndibati ku host andu mwena ungi wanyita uko tu hostaga andu ngirwa ndibati ku host andu na ku ndiria ni tukarehe othe tuke tuigue maoni tondu uguo niguo kwagirire na ngukunia message icio ngirwo nduka host and true to word waneta guest ya gatira ni matiraga itiguo ni mafatara kwandika kiundu kiria wonire kiandikwo hindi yo mundu cio ri ndarikiri gwika sudi interview etagwo Cleophas Marara because I have the recording akihura thimu thaa 5 akiuga naomba mnipatie slot nikuje nijibu huyo mtu sababu amenitaja no wanyandikira ahura thimu yes ucio gwitwo Cleophas Marara ngimuhe slot tutiethete Marara ithue tutiendaga oke show no no wakatia watu request no tutigitie show dakika 5 ri agicabithia message acabithirie ati ino ni station iria iragurwo ni thirikari kuhinyiriria andu akiandika hau akirekereria igithie ngiwatire ona korwo ni gutiraga ndafati kwandika uguo ndoi kogiskona wenu wa western ndoi tukoretwo kuma ha no ngicoka hari message iria ngiro ria nderito agicoka hari mweshimua bado uri ho akiandika atiri akinjira atiri we will never come to a show niguo mandikire ngakiuria atiriri ni wakira mutigoka show riu nie hinge andu 13 akwa mageko 1 kiria marona thini wa channel yakwa nigetha tondu ati nyu ni mwarega guka ati ni mwanjakire ona gatonye ka utararikana ni aratindikitwo muno kihinda kiho ndukamake riu we ni wega tonye wa riri wa 2022 yes wakinya 2027 ni ugakorwo we gatonye strawberry riu macokete gatonyera we tigana magatheti macio mba witeithie nguu koguo ni gucenjania koguo ndukamake don't give up ndakuhe na gatonye tondu niwe tukiui wa political show atonyera go riu inyu mukahinga rucio na riu aretwa sweetie honey koguo it happens in media the dynamics of politics na tonu hakinya hindi ya siasa ri na ona ngiro mutetire ni hakinya handu jeherere kona na njarie ta mundu to ni thikiriria andu miena yothe aria mara support thirikari na aria matarekate na wajiko ni tukaria na ni gukario na andu mamenye itwarira magatua no andu matiga emotions taru hakinya mundu akijira atiriri na nginya munene ucio akiuga ati niliona Sudi ametumwa na rais akuja nitukane katika television moja ya kijamii naona ngioria ngituma mana ngioria atiriri niki nie bara yakwa ri irauma guku niki ugitwika atiriri na ngitumira screenshot ciumite group ini yao ati nituraiuria muno we uria uraumire ona kou kuratwika ni guthi ku host president media yaku ni online how can you host ati diagirire na gukiambia bloggers makiambia kwandika kaundu kau na makiandika no ni I always accept critics na ndio ndamacokeria but I know you're not biased. Did biased na ndakona ni kumera whether guest yatuke ni akinya akoi harito muno that I agree. Yes. In fact that I agree and I agree 100%. Tondu na gukorwo gukirio ageni tugita magakiuga nao matiguka mu support Kameme ka supportaga Ngau ni rutha ici kwanza niko gathukite muno niko kathukite muno ona ithu ku tutiguthi koguo ni maundu magikoretwo kuo that is life in media na nyende kwira andu athikiriria mamenye yes kaingĩ ona guest onagira nake show yathira muticoka kwaria ni makatima muno niguo ndarekania show-ini guest ona ndamba yaku thimu ndakoya na ndukahota kumukinyira ringi yes so andu mamenye uguo na njuge aikorwo he mundu ramenya he andu haraguranwo ni ona no nyende mbeca ni ngucioya ngurwo ko ti kugurwo ngiguritwo na mundu ramenya haria haraguranwo na uria wina mbeca icio ona korwo unacio ndungiagiuka ndingioka wow I love that na aria marakigua nacio magakorwo ni maragura na makingure ngugure ningihurirwo muno ndikirite kindu yes media ikoragwo ihana uguo na tugakiuga you continue working very good ngure habiru igire na ngirikia tugucokereria unjiri atiriri yes no are you still interested na ite na giturwa
kia osiasa ni ukurugama apart from Koge's Corner for how many days? Tuesdays and Thursdays. Yes. Why not every day? Kana it's too expensive. It's too expensive to retain. Yes. Wow. Yeah. Ni expensive muno ukoro in that. Ya kwa ni difference to need mikaga live. Na then umenye facilitation hiyo yothe. Na that is to kuhostagira mukawa-ini. So there are bills going there. Yeah. You have to facilitate the staffs. So getuka ni facilitate. Ta Thursdays isho Tuesday kana Thursday. Diga ko there are over 40,000. Okay. Yes. Na no wake ona ru menya network ni thia ekora. Ru no ginya boost. Data na maundu matiganite. Mashimagi. Ru it's expensive. You're doing okay. Ni ndirenda kuria terere. Negetha ndariha bill tutigucokeria twina ndagika 14 peke yake negetha tuhinge. When you're not at Koge's Corner no gika research ciaku ni ati ongeri ureka ndihuraga biashara ria utekoro itari Koge's Corner nengoragwo wa Shelvins investment na twi haria bypass nengoragwo gia kamundu macio ma shipping na ohongiri mundu wina koti igotiri na marangi maingi gutiri kindu ungienda unjurie njage. Wow. You ship for people kuma all over. No Guangzhou China na ukuitagwo Turkey. Yeah. Wow. Mundu agenda guka guest, mundu agenda gushipero ni uri namba ya thimu na aciari marenda ku reach out to you as you kana ona partners makwenda guka mu partner na hindi ya foundation ya Koge's Corner foundation ni undu wa maundu macio watwira ma kunyitite na makiri kuo tuhe namba cia thimu. Namba yakwa ni ira makanyitana 0757 671 830 Again, say that again. 0757 671 830 0759 671 830 0759 671 830. Yes. God bless you, Koge. Ndacokia gatho. Nani ugicokia gatho ni ndirenda gukwira atiriri. Yes. Aikoro urakingirire media properly Koge's Corner 6 months ago. And you're the talk of town. Then you're going far. Thank you, mama. Kure makoretwo kuo miaka na miaka. Yes. Matiraiguika ona magithamaka kana magithamara. Yes. So you have it. Keep moving. Asante. Thank you. Nagucokeria gatho. Thank you. You have been there. Yes. Twaragia maundu maingi muno. Na tukaria maundu ma guteithia andu. Thank you. Na ukanyitirira. Na koguo maundu maria mothe ndimoyaga na itheru. Yes. Ria ngagia kindu giakwa. Tukaria nawe. Tukaria nawe. Thank you. Na hii tongeithia andu atatu. Geithia andu. Na wajina mathe witu. Oi mami witu mama mitambo-ini. Nianyandikire mitambo-ini. Already. Oi mami witu nathi na mbere na gukuhoera. Very good. Na ngeithia my sister witagwo Wambui. Yes. Anjira ani athikiriirie Mheshimiwa Wangaru wa Kigo na mundu gwitwo Mwora wa Fins kwa Africa. Yes. Mundu gwitwo Barozi na wageithio ni Sofinga. Yes. Na wageithio ni mundu witagwo Kuria wa Thogori. Very good. Na munene wakwa kire ha witagwo Kanyingi. Uria tugukire nake. Nawe wageithio ni Dama wa Dama Spares. Wageithio ni Wainaina Shakes. Yes. Wageithio ni muciri wa ECA. Yes. Na andu aige na ona Kufai. Kafai ageithia. Na no wageithio ni my father witagwo Roger. Ndageitheka muno. Thank you and God bless you so much. Asante sana. Wow, thank you.